Thutha wa commission ya ABC kuongerera arĩa marenda kũrũgama president ihinda makĩria kuma Jumatatũ thiru nginyagia Jumatano, nĩguo kĩama kĩa Wiper kĩoire mweke na gũtwara maratathi mao na gũtaranĩria mũtongoria wao Kalonzo Musyoka ithabu-inĩ rĩa arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Gatagatĩ ka indo iria ahũranĩri aya mabatiĩ gũtwara mbere ya ABC nĩ hamwe na irore cia arũmĩrĩri 2000 kuma kaunti-inĩ 24 iria ibatiĩ gũkorwo icabithĩtio na mũbango wa Excel, no cia kĩama kĩa Wiper ciarĩ mũbango-inĩ wa PDF. Gũkĩrĩ ũguo, Wiper ĩgĩikia ihoya kũrĩ ABC makĩũria metĩkĩrio matwara irore ici mũbango-inĩ wa Excel no matigacabithie. Marũa marĩa ABC ĩcokeirie Wiper makiuga nĩ maiguĩte ihoya rĩrĩ, bata nĩ makorwo matwarĩte irore ici gũgĩkinya thaa 3 rũcinĩ rwa tarĩki 29. ABC ĩgĩthiĩ na mbere kuga wona Wiper yaga gwĩka ũũ maratathi mao matikahĩtũkio nĩ gũkorwo matarĩ makinyanĩru. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ Kalonzo akoretwo etereirwo atangathe mũrũgamo wake thutha wa kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya, na gũtuĩka kĩama gĩake kĩa Wiper nĩ kĩiguanĩire acoke ngwatanĩro-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.